Tusimame imara. E Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu, akiwe gao na mlinzi, na tukae na udugu, amani na uhuru, raha tupate na usta. Blessed is the nation whose God is the Lord. Kurathimwo ni bururi uria utuite Ngai, Ngai waguo. Ithuĩ turĩ kanitha-inĩ ũhiki wa Paul na Esther. Nĩtwatĩa bururi witũ Ngai mbere ya maitho maku. Nĩtwanyiha magũrũ-inĩ ma kũiguĩrwo tha. Tũgĩteithia bururi wa Kenya. Nĩ wega nĩ kũrĩa ũtũrutĩte. Nĩ wega nĩ kũrĩa ũtũkinyĩtie. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ kwerĩgĩrĩirwo andũ ngiri nyingĩ mũno gũkua nĩ ũndũ wa COVID-19 na nĩ wagiririe gũthiĩ ũguo. Ona korwo nĩ gũkuĩtwo gũtiakuirwo ngiri nyingĩ ũrĩa gwetagĩrĩrwo. Nĩ wega nĩ tondũ bũrũri ũyũ nĩ wetagĩrĩrwo gĩe mbara nene mũno na ndĩrĩ kuona ndĩkũgĩa. Nĩ wega nĩ tondũ bũrũri ũyũ nĩ ũgĩte maũndũ maingĩ mararakaria andũ aingĩ mote ti mũru. No kuma mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ magũrũ-inĩ ma kũiguĩrwo tha. Tũgĩkwĩra nĩwe Ngai hamwe na ithuĩ, nĩ twahoera bũrũri witũ gwĩtigĩra Ngai. Twahoera athuri a Kenya, tumia a Kenya, anake na airĩtu na ciana gwĩtigĩra Ngai. Twahoya gwĩtigĩra Ngai kũrĩ president na deputy, former prime minister, the leadership of Kenya. We pray that they honor God and fear God. Makĩaria magĩka maũndũ marĩa marĩkaga metigĩre Ngai ũrĩa wamombire. Nĩ twahoya kanitha kũnyiha na gwĩtigĩra Ngai. Nĩ twahoya hinya wa Ngai thĩinĩ wa ministry ya health. Nĩ twahoya hinya wa Ngai thĩinĩ wa ministry ya education. Nĩgetha gĩthomo gĩa ciana citũ gĩcokerere, Ngai wa Ngai ciothe tuĩke wega. Nĩ twahoya hinya wa Ngai thĩinĩ wa interior ministry. Nĩgetha ũgitĩri wa Kenya ũkorwo wĩ moko-inĩ maku Ngai. Nĩ twethiũrũrũkĩria ithuĩ na aciari aitũ na ciana citũ na atongoria aitũ na bũrũri wothe na thakame ya Gatũrũme. Nĩ twathiũrũrũkĩria andũ aitũ me nja ya bũrũri na thakame ya Gatũrũme. Nĩ twathiũrũrũkĩria mĩhaka ya Kenya na thakame ya Gatũrũme. Roho waku mũtheru Ngai arotũtongoria. Ndaingĩra na thakame ya Jesu ituri-inĩ ciothe Kenya. Ndaingĩra kaunti ciothe 47 na thakame ya Jesu Kristo. Ndatangatha thakame ya Jesu gũtherera, hinya wa Ngai gũtherera, wega wa Ngai gũtherera, nĩgetha bũrũri ũgĩe thayũ, tũhote gũgũtũgĩria na gũkwambararia Ngai. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ, maroho na mahinya mothe ma ngoma marotoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩu tha ciaku irotherera, irotherera kaunti citũ, irotherera mĩciĩ-inĩ itũ, irotherera kanitha-inĩ, irotherera state house, irotherera all over. God of all flesh, we surrender Kenya to you. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. For God will never let Kenya go. Todwe Ngai ndukareka bũrũri ũyũ ũrĩre. Ahunjia marogwĩtigĩra na mathiage na ũthingu. Mahoya maitũ nĩ maiguĩka na igũrũ nĩ rĩahingũka na wega wa Ngai nĩ watũigana. Ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ithuothe tuge ndingĩhota. As we sit, wega waku mwatha Baba. Oh no.